Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya One Kenya Alliance Otiga Musalia Mudavadi marĩ hamwe na arata ao kuma ciama-inĩ ingĩ nĩ magĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na ũrĩa ũkarirũkia bendera yao gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ makiuga matikinyĩte kwanĩrĩra itua rĩa nũ makarũgamia ona gũtuĩka nĩ makinyũkĩtie makinya ma bata gũkinyĩra ũiguano ũyũ ũrĩa mekwanĩrĩra ica ikuhĩ. I said at the beginning of the year that we are likely to unveil our candidate by the end of January. We are not yet at the mid of January, so we still have time. It is work in progress and it's working. And very soon we will be unveiling our presidential candidate. And it will be soon, so it will be an exciting time, I think, for all Kenyans. Nĩ mateterithitie atĩ ũrũmwe wao nĩ wĩhandĩtio na ihinda rĩrĩ ũteti ũcacĩte bũrũri-inĩ makiuga nĩ mararutithania wĩra ta timu ĩmwe. I'm in One Kenya Alliance and today happily joined by our partners. Therefore, any decision on future political coalition engagements will have to be an OKA decision. We started the journey and we went to Thika. We have a whole program. In the next 20 days, we'll have more than 17 meetings, both meet the people tour and fix stadium or marketplaces meetings. Kuraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte nĩ etereire kũhĩtũkio kwa ndereti ya mogarũrũku watho-inĩ wa ciama cia ũteti akiuga watho ũyũ nĩ ũkũheana mwerekera wa ũteti gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Atongoria tũgũkorwo tuoete gatagatĩ-inĩ gaka na mweri wa gatatũ. Ciama ciothe nĩ igũkorwo ciugĩte nĩ ya candidate yao. Ciama ciothe nĩ igũkorwo ciugĩte president wao no. Ciama nĩ igũkorwo ciugĩte atongoria marathurwo nĩ arĩkũ. Na nĩkĩo tũrauga gũkinya mweri wa gatatũ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ amangĩcinda ithurano na nĩ amata gũcinda ithurano. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.